Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria Athamaki wa mbere 19 kamwari ga kenda A ga 11 nginya ga 16. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Agigitonya handu ngurunga-ini akirara ho. Nake Mwathani akimwira atiri, thie urugame mbere yakwa kirima iguru. Nake Mwathani akirekia kihuhukanio gikihitukira handu hau, nacio irima igiatukanga na ndwaro cia mahiga ikimomoka, no Mwathani ndari ho. Naruo ruhuho rwahorera gugiuka githingithia, ona kuo kuu githingithia-ini Mwathani ndari kuo. Nakio githingithia kiahorera gugiuka mwaki, no ona kuo kuu mwaki-ini Mwathani ndari kuo. Na riri thutha wa mwaki gugiuka kamugambo gaceke. Riria Elija aiguire kamugambo kau, akihumbira uthio na nguo yake, akiuma na nja ya ngurunga, akirugama muromo-ini wayo. Nake akigua mugambo ukimwariria ukimuria atiri, ureka atia guku Elija? Nake agicokia atiri, Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nduire ngutungatagira o we wiki. Riu ri andu aku a Isiraeli nimatiganeirie kirikaniro kiao nawe, magakimomora igongona ciaku na makoraga anabii aku othe. No nie nyiki ndigarite, no ona nie nimaranjaria manjurage. Nake Mwathani akira Elija atiri, coka weru-ini uria ukuhaniriirie na itura ria Damaski, wakinya kuo uitiririe Hazaeli maguta atuike muthamaki wa Syria. Ucoke uitiririe Jehu muru wa Nimushi maguta atuike muthamaki wa Israeli. Nake Elisha muru wa Shafatu wa kuma Abeli Mehola umuitiririe maguta atuike munabii ithenya riaku. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 27, na ricokia tugucokia tau. Ninyoteire kuona uthio waku Mwathani, ninyoteire kuona uthio waku Mwathani. Thikagiriria Mwathani hindi iria ndagukaira, nginyagiria wega waku na unjitikage. Riria woigire atiri, uka uthathaie, icokia, ninyoteire kuona uthio waku Mwathani. Ndagucokeirie atiri, ninguka Mwathani. Tiga kuhitha uthio waku, tiga kuhundura ndungata yaku uri na marakara. We utuire undeithagia, ndukandeanirie kana undiganirie. Icokia, ninyoteire kuona uthio waku Mwathani. Ninjitikitie ati ningona wega wa Mwathani ndi o muoyo-ini uyu. Eterera o Mwathani, gia na hinya na ndugakue ngoro. Eterera o Mwathani. Icokia, ninyoteire kuona uthio waku Mwathani. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mukengage gatagati-ini ka andu acio ta njata, riria mukumahe ndumiriri ya uhoro wa muoyo. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 5:27 nginya 32. Yesu akira arumiriri yake atiri, nimuiguite ni kwiritwo ati ndukanatharanie. No riu ngumwira atiri, mundu o wothe uroraga mundu wanja na akamwiririria niarikitie gutharia nake ngoro-ini yake.
Kwoguo ritho rĩaku rĩa ũrĩo rĩngĩtũma wĩhie rĩkũre ũrĩte. Nĩ kaba ũikare ũtarĩ na kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ gũkĩra mwĩrĩ waku wothe ũikio icua-inĩ. Na kwoguo guoko gwaku kwa ũrĩo kũngĩtũma wĩhie gũtinie ũgũte. Nĩ kaba ũikare ũtarĩ na kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ gũkĩra mwĩrĩ waku wothe ũikio icua-inĩ. Ningĩ nĩ mũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ mũndũ o wothe angĩtigana na mũtumia wake no mũhaka amũhe marũa ma kuonania atĩ nĩ matigana. No rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ wothe ũtiganaga na mũtumia wake tiga nĩ ũndũ wa ũtharia, nĩ atũmaga mũtumia ũcio atuĩke mũtharia angĩhika rĩngĩ, na mũndũ ũrĩa ũhikagia mũtumia ũtiganĩte na mũthuriwe onake nĩ gũtharia atharagia nake. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũrũmĩrĩra watho ona kana nĩ maathani ma Ngai no nginya gũtwaranage na matanya mega na ngoro ĩtarĩ na ũcuuke. Na tondũ ithuothe nĩ twĩtĩtwo tũtũũre ũtũũro wa ũthingu o ũrĩa ũkenagia Ngai, gĩthimi kĩa ũthingu witũ ti andũ arĩa angĩ kana maũndũ ma mahinda maya tũratũũra. Gĩthimi kĩa ũthingu witũ nĩ Yesu Kristo na morutani make mothe. Ndũgakĩhenio nĩ meciria maku atĩ tondũ ndwĩkaga ciĩko njũru ndwĩhagia. Thuthuragia marĩa me ngoro-inĩ yaku na nĩ ũrĩmenyaga wega kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ mbegũ ya mehia kana nĩ mbegũ ya ũthingu. Tuĩka wa kũrĩmĩra ũthingu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.